Nĩ onjoria thoko ya Ruiru arĩa mendagiria thoko thĩinĩ marĩ wabici-inĩ nene cia kaunti ya Kiambu hĩndĩ ĩrĩa maumũrũrũkire na kũrũrũngana kuma Ruiru nginya wabici-inĩ ici. Ũũ arĩ kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ka onjoria aya na onjoria arĩa mendagĩria nja wa thoko, arĩa mendagĩria thĩinĩ makiuga matigagwo magĩtara hathara kuona agũri matingĩraga thoko thĩinĩ. We ngũrie atĩrĩrĩ, thoko ĩno to nĩ ya ngorobana nĩ yakirwo rĩ, ũngĩkorwo wĩna bike ĩrendio harĩa ciringi 50 na kũrĩa igũrũ nĩ 50 ũngĩgũra kuo nawe mwenyewe. Eni rĩu tũtirakinywo nĩ customer ithuĩ, mathĩna maitũ nĩ hau. Tũngĩingĩria ũndũ wothe thoko thĩinĩ tũgũre biacara ĩmwe, kĩu nĩ kĩone gĩkeno gitũ. Atumia aingĩ gũkũ no ngĩmarora rĩ, aingĩ nĩ gũthika tũrathika, ona harĩ ũmwe tũgathiĩ gũthika rũciũ, tondũ gũkũ nĩ twagire mbeca, andũ mĩrigo yambĩrĩirie kwarwo kuma barabara yothe, na thoko tũgĩakĩrwo rĩ yerirwo mita 500 hatigakorwo hena hũka, mita 500 kũmĩthiũrũrũkĩria. Ũmũthĩ ũthiũ thoko yarutia mũrigo wa mbere nja ĩkinyĩte nginya mũico. Nĩ ngucanio maugĩte ikoretwo kuo kwa ihinda rĩu. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana gũkorwo magĩetha kĩhonia kuma kũrĩ gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi, makĩonekana kũmenereria gwĩkururia gwake harĩ gũtuithania ngucanio ici. Gavana ũrĩa ũrarĩ kuo ndatũthikĩrĩirie, koguo tuokire hĩndĩ ya gavana wa mbere gũtirĩ kĩhoto gitũ kĩonekire. Tũroka kwĩ gavana ũyũ rita rĩa mbere, tũroka rita rĩa kerĩ, tũroka rita rĩa gatatũ, rĩrĩ nĩ rita rĩa kana. Na rĩu tũkĩte haha rĩ, tũkĩte nĩgetha tuone kĩhonia gĩa thoko. Hingo ĩrĩa tũroka kũndũ ta gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ tũthurĩte rĩ, nĩ amenye nĩ tũrathiĩ hathara mũno gũtũmĩra tigiti witũ, kũhinga mawĩra maitũ, indo citũ igathũka. Na hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ Wamatangi akĩgĩa na ihinda iritũ rĩa kũmarĩria, ĩndĩ mũthia agĩethana onjoria othe makorwo makĩingĩra thoko thĩinĩ na gũtikagĩe mekwenderia nja. Tusikizaneni tafadhali, na ningewaomba tuendelee kwa mkutano kama tunazungumza mazungumzo kwa heshima. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte kũrĩ onjoria aya nĩ kuona kana watho ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio, makiuga matikũnoga nginya rĩrĩa makaya mao makaiguĩka na andũ othe mendagĩrie thoko thĩinĩ. Hatutachoka kumtafuta juu yeye ndiye ako na suluhisho ya Kiambu County. Tukikosa suluhisho hapa, kuna wenye walijenga hiyo World Bank, wenye walijenga hiyo soko. Kwa nini waite hiyo soko mosari? Na tuko hai. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.